Ni mũrũrũngano wa atwarithia tukutuku taũni-inĩ ya Thika thutha wa ndũgamano ĩrĩa yumirĩte gatagatĩ ka atwarithia bodaboda na atwarithia tukutuku taũni-inĩ ĩno. Anjĩra nĩ ararutire mũkana atĩ ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩcũgĩra ngũ ici, ona kana ndũgamano ĩno nĩ akuoerwo ikinya irũmu rĩa kĩwatho. Mũrũrũngano ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ikundi ici cierĩ igĩcindanĩra thĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte wa gũtumũra ngũĩ gatagatĩ kao. Oho nĩ ũrĩtie rũhongo rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ rũkorwo rũgĩteithĩrĩria atwaria bodaboda na tukutuku ũhoro-inĩ wĩgiĩ mawatho ma barabara. Atwarithia a tukutuku nĩ maratiganĩirie wĩra wao gwa kahinda makĩmenereria gũtharĩkĩrwo nĩ atwarithia a bodaboda, ũndũ ũrĩa ũratũmire maabithaa a borithi maikie rĩera rĩa kũruta maitho. Tumesema wazingatie sheria za usafiri na tutahakikisha kwamba wale ambao wamekuwa hawana leseni wanafanyiwa mpango wa kupata elimu ya uendeshaji, na pia tuhakikisha kwamba masuala ya insurance inazingatiwa. Thutha ũcio nĩ maratũnganire na mũnini wa County Commissioner wa gĩcigo kĩu Tom Anjere, ũrĩa nĩwe mũnini kũrĩa maraunanĩire njũng'wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjũgũ wa Wachira.